tukoigwa tukianirwo maundu ma kanitha ni registrar. Mwathani agocwo kanitha. Bwana apewe sifa. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. No cio nĩguo ũndũire wa Ngai, tũrĩte mwega na Ngai ũcio nĩ mwega thĩinĩ wakwa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Jesu nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩngwoya mweke ũyũ ndĩmũnyitie ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni nyũmba-inĩ ya baba, tukĩmũgoca, tukĩmũinĩra, tukĩmũthathaiya, ona tukĩthikĩrĩria mũgambo wake rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩngũnyita ũgeni, ageni othe arĩa mangĩkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama, nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Angĩkorwo ũrĩ hau na wĩ mũgeni, tĩkĩra kũrũgama, kũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Twĩna ageni aingĩ, nĩngũria deacons, tĩkĩra kũmageithia. Angĩkorwo ũrĩ gũkũ gũikara, tũgũkũria na gĩtĩo. Waumĩra mũrango ũyũ nĩ ũgũkora secretary thĩinĩ wa building ĩyo ĩngĩ next, na nĩ ũkwandĩka district ĩrĩa ũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wayo. Angĩkorwo ũrĩ gũkũ ũmũthĩ tu, twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũigue mwĩ karibu mũno as you fellowship with us. Rekei tũma appreciate. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ, maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno as they worship the Lord. Nĩngũnyita ũgeni mũhunjia witũ nĩ Evangelist Lilian Kabeu, aumĩte kũrĩa ngurubani PCEA Church, Mwea Parish, Kilimara East Presbytery. Karibu sana in this service and minister unto us. Otorĩa Ngai agũtũmire ũtwĩre. Tũmũ appreciate. Group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ũtugi District. Maratũtwara wega, nĩtũcoketie ngatho nĩ ũndũ wanyu kwĩrutĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na gũka kĩgongona-inĩ gũtungata Ngai. Amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũ appreciate andũ a Ũtugi District. Group on duty next Sunday nĩ Ebenezer District. District fellowships, district citũ ciothe igacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Koguo tũtigathiĩ kũrĩa tũmenyerete gũthiĩ fellowships, tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ, na tũgakorwo na mũtungatĩri witũ, nĩwe ũgakorwo agĩtongoria fellowship ĩyo ya andũ a Ngai mũthenya ũcio wa Friday thaa 11. Wedding band, kwanĩrĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu. Nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ mwanake ũgwĩtwo Solomon wa Ciũri Mũturi, mwana wa Josephat Mũturi wa Ciũri, kuma PCEA KARATINA Church KARATINA, wa Chief James Mwangi, Nyeri County. Nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Charity Nyawĩra Njora, mwana wa Charles Njora Mũciri, kuma Cross Nyana Catholic Church Rũgũrũ, wa Chief Mobi, Nyeri County. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩ guo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra kĩgiria kĩu na gĩkĩro kĩhoto. Kwaga kĩgiria, andũ acio erĩ nĩ makahikithanio mweri 25 November 2023 mũthenya wa Jumamosi thaa 4 cia rũcinĩ gũkũ PCEA KARATINA Church. Ũhoro ũyũ ũkwanĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ guothe. Marũa maya macokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCEA KARATINA Parish. Nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ 19th November 2023. Ngai arorathima ndungata icio ciake ciatereire kũhikithanio ũguo. Nĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ. Signed Reverend David Chege, Parish Minister. Tagatho rĩu rĩngĩ nĩ kuma kũrĩ Boys and Girls Brigade. Mũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na commissioning ya Boys and Girls Brigade arĩa mararĩ training
igakorwo kwa mweri 24 November ni Friday no roka kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Aciari nĩ marorio metikire gũthekereria ciana ona nginya gũka nigetha manyitanĩre na ciana ciao thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa commissioning. Nĩ gũgakorwo na Parish Brigade Annual Battalion Camp muthenya wa kuma mweri 15 nginya 17 December kũrĩa PCEA na Nyuki Academy. O member wa brigade nĩ aroria akaruta 1,500 shillings irarũgamĩrĩra transport na accommodation. Koguo no wandĩkithie mwana waku wa Girls and Boys Brigade na ciringi icio 1,500 kũrĩ secretary witũ wa kanitha. Kuma kũrĩ Christian Education nĩ gũgakorwo na seminar ya airĩtu muthenya wa mweri 21 November 2023 kwanjia thaa 3 gũkũ kanitha-inĩ. Aciari nĩ marorio marekererie airĩtu ao na lunch na cai wa thaa 4 makaheo. Koguo gũtirĩ kĩndũ maretio, no gũka na ya notebook nĩgetha mathome. Nĩ gũgakorwo na farewell service ya Parish Minister witũ atanathiĩ kũrĩa arathiĩ kũrĩa Nairobi North Presbytery. Nĩ tũgakorwo na service ya mweri 17 December 2023 gũkũ kanitha-inĩ, na inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni mũgoka nigetha to grace the occasion ya kũmwĩra mũtungatĩri witũ kwaheri. District ya Jordan nĩ rorio ĩtĩkĩra gũtigwo thutha wa service ĩno harĩa parking. Women's Guild nao nĩ megũcemania kũrĩa Guild Hall thutha wa service ĩno. Nema District nao nĩ megũcemania harĩa hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri thutha wa service ĩno. Christian Education onao no megũcemania harĩa parking. Na oho Ebenezer District nao nĩ megũcemania harĩa parking, megũcemania na elder wao. Nĩ gũgakorwo na All Ladies Monthly Fellowship kũrĩa mũciĩ witũ wa Karura muthenya wa mweri 26 nĩ Sunday no roka kwanjĩrĩria thaa 8. Mũrario All Ladies metĩkĩre gũkeheana na transport nĩ gakorwo ho kuma gũkũ kanitha-inĩ gũthiĩ kanitha wa Karura. Nĩ gũgakorwo na All Men Prayer Breakfast mweri 9 December 2023 gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria 6:30 AM. All men kana arũme othe nĩ marorio meharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa mweri 9 nigetha magoka kwaranĩria na Ngai muthenya ũcio rũcinĩ tene 6:30 AM. Jerusalem District members nao nĩ marorio macemanie thutha wa service ĩno o harĩa parking. Kuma kũrĩ church school aciari nĩ marorio marekererie ciana ciao muthenya wa ũmũthĩ thaa 9 moke gũkũ kanitha-inĩ, na kuma Monday nginya Thursday metĩkĩre kũrekereria ciana ciao nigetha ciũke practice na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday yao ĩrĩa ĩgakorwo mweri 3 December 2023. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ kũigua mũgambo wake. God bless you. Mahinda maya tũkũhe Elder Alice ahoere ciana na tũtongorie kumbũra wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Ciana ciothe nĩ irehwo haha nĩguo tũhoe. Watoto wote waletwe ndio tuombe. Nayo kanisa tusimame. Rĩrĩa theru
Tunagikirodo bimitwe Gaini gwega gatoro Magikirodo bimitwe. Leo nitukumbura uria twiteketie nijiteketie Ngai mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wagire ihu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma uwo muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru mwenya wothe ni akoima kou oke guku acirithia aria memuoyo na aria makuite ona ningi nijitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo uiguano wa andu aria atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo mutagathira. Amen. Kaituhoe. Mwathani mwega nitwacokia ngatho o ringi ni guturehe thiini wa nyumba yaku niguo tumathie uthio waku niguo Mwathani tutuike akwaraniria nawe makiri uguo twina ngatho ni undu wa iheo icio tuhete cia ciana Mwathani ugatutua o tawe ugatuhe hinya wa kumba na kugia Mwathani na kwirora ciana citu igikura kuma riria maciarirwo ona gukinya ha makinyite Jehova turaiga undu ucio woete guoko gwaku kiamukire ngatho citu ta ciari ona ta guardians Mwathani o uguo no tukuhoya ni undu wa andu aria makoretwo magigwitikia ati ona o mahe hinya ucio wa kugia ciana itikira Mwathani kuhitukira hinya waku uri utangihananio na mundu ungi kana ngai ingi umonekanire Mwathani no tuike wa kumahe na weka uguo Jehova no turikugoca na tukwambararie ona mahinda maya Mwathani no turarugama hana ciana citu tukihoya kuoherwo mehia kuria tukwiheirie Jehova mwega tugika ona tugiciria ona tugika maundu maitu ona ningi Jehova tugwika utoria Job ekaga maita maingi kuruta igongona riri ria kurugama mbere yaku Ngai tugithaithanirira ciana citu ati Mwathani uciririkane kuria ciri Mwathani ni mekaga maundu ni undu wa unini wao na makegerera marakara maku nikio twaruta igongona riri ria gukuhoya Mwathani ati umohere mehia mao thiini wa unini wao ona thiini wa kurigwo kwao Jehova itikira kumaiguira tha no mohere ona ningi umutherie na thakame ya gaturume niguo metikirikage mbere yaku hingo ciothe Ngai mahinda maya Mwathani no tugucokia ngatho toni tukoretwo tukihoera ciana iria irekaga kigerio akuma kapsea ona KCP ona KCSE na nituonete Mwathani ukimatoraniria tondu ni marekire na riu twetereire hotani waku Mwathani nitwagucokeria ngatho ona acio matigaritie gwika acio mareka KCSE korowe hamwe nao Ngai mahe kiririkano mahe composure Mwathani mwega ona ningi itikira kumahe kirio maigeire tondu wewe Ngai uria ugaga ati kiria giothe twirire Mwathani nduritutiganiria ngina urituika wa gukinyaniria gikinyaniria Mwathani meririria maku Ngai iguru ria miturire ya ciana icio baba nake shaitani uria ukakuia na kwananga na kunoha niwe turakania ihinda riri Ngai ati ndari na handu iguru ria ciana icio cireka igerio no ni muhote na nitwaregana na maheni make ona mawara make thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova twi haha turahoya undu uyu mwe Ngai iguru ria ciana citu ati we Mwathani watuheireho o we wa mombire Ngai o we wa moe mbere umekirite thiini wa nda cia mamu wao Ngai maturie wega-ini waku Mwathani marangagire Jehova Mwathani makave na thakame ya gaturume ihinda tariri twikari umagariro na ihundukiro riao Ngai mwega Mwathani maundu maria mothe umaigeire twika wa kumakinyaniria Jehova uhoti witu ukinyite o ha turi ha gukuhoya nikio ithuĩ Mwathani turamahoera umonekanagire mahinda me mothe ona ihinda riri Jehova ciana citu ci thiini wa holiday no turamakava na thakame ya gaturume Mwathani nitumatigaga tugathi mawira-ini Ngai ona one mathiaga guthaka Mwathani agine marathi tuitions Jehova agana ne mathiaga mawira all the twamaiga moko-ini maku tugegwitikia Ngai holiday no nitugukorwo na ihinda riega nao
ria kumenyana ona gukwenda twi hamwe Ngai ona ninge Mwathani mahinda maria tugukorwo twi hamwe tuteithie no tuhewe igiririki wa kumafundithia uhoro waku ni twage gutia Jehova mwega na twakwambara iguru ria maundu mothe Mwathani ni tukuririkana arutani a Sunday school ona arutani ara mathomithagia macukuru-ine maturia wega-ine waku Jehova mwega mongerere roho waku marehe na irehi riaku Jehova tondu no ungihota kumariha no Mwathani hingo ciothe umarathimagire ona micii yao ona riu Mwathani ciana ici citu ni iguthie Sunday school twamaiga moko-ine maku magithomithio Mwathani ni anini orotuika kumahingura matuma ngoro ciao niguo matuike a kunyita kiugo giaku na gituike gia kuhandika na gia gugaciara maciaro twamarathima Mwathani tondu ni umarathimite na twaria wega waku iguru ria muturire yao riu na hingo ciothe na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Mahinda maya tukigwa tugithomerwo athomo maitu meri thoma ria mbere ri kuma Thamaki wa mbere 13:4-6 na Mariko 5:21-43 thomini me Mwathani jagoco amarĩtwa makwa njĩtagwo Charity wa Njogu na nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Tũrathoma Athamaki wa mbere 13 namba cia buku nĩ 4:26. Mũngĩkorwo mũkĩonete no twambĩrĩrie arĩa marakorwo maina kĩrĩa na buku no twambĩrĩrie na gũkinya atĩrĩ atĩ Jerohabu mũthamaki wa Basieli na mũgambo mũnene-rĩ nĩ atambarũkirie guoko gwake arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩu akiuga atĩrĩ mũnyitei na kuo guoko kũu gwake amũtambarũkĩirie gũkiuma akĩremwo nĩ gũcoka gũgũcuna ona kuo kĩgongona-inĩ kĩu gĩgĩatũkanga naguo mũhu ũgĩitĩka thĩ umĩte kĩgongona-inĩ. Mũndũ ũcio wa Ngai nake mũthamaki agĩcokia akĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ ta thaithĩra Jehova Ngai waku njĩtĩkĩrĩke nĩwe na agĩthaitha Jehova na kuwa guoko kwa mũthamaki gũgĩkĩmũcokerera gũgĩcoka ũgũtuĩka o ta ũrĩa atagwatariĩ mbere ĩyo. Injili iendelee. Mwathani agocwo gĩthomo gĩa kerĩ gĩkuma Mariko 5:21 up to 43.
Nake Jesu arĩkia kũringa rĩngĩ na marikabu, akinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩgomana harĩwe. Nake arĩ hau hũgũrũrũ-inĩ cia iria, ũka mũnene ũmwe wa thinagogi wetagwo Jairo, na akĩmuona, akĩmũgwĩra thĩ magũrũ-inĩ, akĩmũthaitha mũno, akĩmwĩra atĩrĩ, kairĩtu gakwa gakirie gũkua. Ndagũthaitha ũkaigĩrĩre moko maku nĩguo kahonio gatũũre muoyo. Magĩthiĩ nake, na kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha na gĩkĩmũhatĩkaga. Nake mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12, akanyamario na maũndũ maingĩ nĩ athondekani aingĩ, na akanina indo ciake ciothe na ndahone, na no kwĩhĩrwo ehagĩrwo makĩria. Ũcio-rĩ, tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Yesu, agĩũka thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ, akĩmũhutia nguo, tondũ nĩ oigire atĩrĩ, ingĩhutia o nguo ciake ciki ndahona. Na kahinda o kau, riurĩro rĩa thakame yake ĩgĩtuma. Akĩigua mwĩrĩ ta ahonio mũrimũ wake. Nake Yesu, tondũ amenyire na ngoro yake atĩ hinya ũrĩa woimaga kũrĩ we, ũrĩa uma akĩhũgũra o rĩmwe thĩinĩ wa kĩrĩndĩ, akĩũria, nũ wahutia nguo? Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, woria nũ wahutia ũkĩonaga kĩrĩndĩ gĩkĩkũhatĩka. Nake akĩrora one ũrĩa wĩkĩte ũguo. Nake mũtumia agĩũka agĩtigagĩra na akĩinainaga nĩ kũmenya ũrĩa ekĩtwo, akĩmũgwĩra thĩ, akĩmũhe ũhoro wothe wa ma. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ, wĩtĩkia waku nĩguo watũma ũhone. Thiĩ na ũhoro, ũikare wĩ mũhonu mũrimũ waku. Hĩndĩ ĩyo akĩaragia-rĩ, andũ magĩũka maumĩte kwa mũnene ũrĩa wa thinagogi, makiuga mwarĩguo nĩ akua. Ũgũcoka gũtanga mũrutani nĩkĩ? Nake Yesu etekũũria ũrĩa kweranwo, mũnene wa atĩrĩ, no wĩtĩkie ndũkamake, no wĩtĩkie.
na ndarĩ mũndũ etĩkĩrire kwarana nake tiga Petro na Jona ũrĩa mũrũ wa nyina na Jacob. Magĩkinya nyũmba ya mũnene ũcio wa sinagogi, wo akĩona ironjo na andũ aingĩ mekũrĩra na magakaya mũno. Arĩkia gũtonya akĩmoria atĩrĩ, mũraronja nĩkĩ na mũkarĩra? Mwana ti mũkuũ, no toro arĩ. Akĩmũthekerera, nake arĩkia kũmonia nja othe, agĩtwara ithe wa mwana na nyina na arĩa mokĩte nake. Agĩtonya kũu mwana arĩ, akĩnyita mwana guoko, akĩmwĩra atĩrĩ, tari kumi, naguo wataũrwo nĩ ta kuuga, kairĩtu gaka ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Nako kairĩtu gagĩũkĩra o rĩmwe, gagĩtwara nĩkahingĩtie mĩaka 12. Makĩkĩgega nake akĩmakania mũno matikathiĩ mũndũ ũhoro ũcio. Agĩcoka akĩmaatha atĩ kairĩtu kaheo gĩa kũrĩa. Iendere. Mwathani amũrathime nĩgũtũthomera wega. Mahinda maya tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo rwa Gĩthweri Tenzira Rohoni, tũgwĩkĩrĩrwo nĩ IT, tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema.
Thank you Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũkwĩra mũtharabai-inĩ. Thank you nĩ ũndũ wa mĩtũna wahũrirwo nĩgetha tũhonage. Ndiposa tumesema ya kwamba ni tabibu wa ajabu na ni tabibu wa kweli, unayetibu mili yetu na unayeponya mpaka dhambi za mioyo yetu. Afarisayo makema kama kiuga noyo ũngĩhota nginya kuohera mehia. Nĩtwagotea tondũ nĩguo wĩkĩte. Nĩũtũkuĩire mehia, nĩũtũkuĩire mĩnyamaro, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩũtũheete ũgima wa mwĩrĩ, nĩkĩo tũkire Jehova gũkũgatha na gũkwambararia. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩtũkwenda gũkũigua na njĩra ya mwanya. Kũrĩa guothe wathiaga watigaga weka wega Mwathani. Ona gũkũ tondũ wĩkuo Ngai witũ, nĩtwauga gĩkĩ ti kĩũngano kĩa mũtugo. Nĩũgũtiga weka wega thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩũgũtiga wahonia ngoro cia andũ, mĩĩrĩ na meciria, maana wewe ni tabibu wa ajabu. The Bible says in Psalms 107 that you sent your word that we may be healed. Otomaga kiugo gĩaku nĩgetha tuhone. Tuhone mĩrimũ ya ngoro, tuhone ya mwĩrĩ Mwathani ona mũtũrĩre Jehova. Twagĩgũthaitha kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ na mbere Ngai. Mĩke Mwathani o ũmwe wa citũ, according to the expectations of their heart, may they have a divine encounter with you. No wacemanirie nawe agĩconoka. No wacemanirie nawe akĩinũka ũrĩa gũkĩte. Mwathani ona ithuĩ nĩtwarega kuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa tũkire. Nĩtwarega kuma mũtugo Mwathani. Nĩtwarega kuma ta kawaida Jehova. Nĩtwarega kuma tũrĩ empty ũrĩa tũkire Ngai. Fill our hearts once again. Minister to us, Lord. We need you. We need you, God. Nĩtũbatairio nĩwe Mwathani. Twarĩrie na kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa kĩ muoyo. Ũguo nĩguo weririe arutwo aku atĩ ciugo ici ndamwarĩria, they are life and they are spirit. Your word is alive. Your word is you. Let it have a place in our heart. Twagĩkiria mĩgambo ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩtaumanĩte na kũrĩ we. Twanyitage gathagathago gĩothe na meciria mothe marĩa ngoma arehaga. Ona mĩrimũ ĩtauma kuo, ona kwaga kũiganĩra na gĩthagathago na ngarari na nganja ngoro-inĩ rĩrĩa kiugo kĩrathiĩ na mbere. Mwathani nĩtuokĩrĩra mĩbango yothe ya mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩũndũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra mũhuri wa mbeũ, rĩrĩa ahurire mbeũ nĩ kũrĩ ciamunyirwo na ihenya itanagĩa na ha gũikara. Nĩtwaregana na roho ũrĩa ũmunyaga kiugo gĩa
cito. God, minister to us. Tore ciana nini, tore andu akuru mwathani, ithuothe wina rwega rwitu. Nitwaguthaitha Jehova, na ni ndungata yaku Ngai, huthira ni undu wa ugoci waku. Wanahuthira kigongona-ini giki mwathani, but I refuse to rely on yesterday's grace. I pray that you may use me afresh. Nitarega mwathani ona gukumenyera kigongona-ini Ngai, ona kurirai na anointing iria tuma nayo thiini wa service ya githungu. Ni andu aria mauma githungu tio marekua itharere Ngai, uma na andu a githungu na kiugo kiao, na waya mare service ya kere Jehova, ore na itahari yao Ngai witu. My Father and my God, visit us afresh. We all need you. Nitwagutia na twakwambararia o thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. No tuhurire Ngai witu makofi mega tugeikara thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Ndenda tuhurire Ngai ruhi ni undu wa undu umwe, because of our health. And every time ungikira wicirie ati wina ugima wa mwiri, tutire kuna jamii hospital endere oro haha, ona Karatina endere oro haha. Ni kuri mundu utangihota nginya kuoya guoko na iguru, ni kuri mundu utangihota kuoya kuguru na iguru, ni kuri mundu nginya ogorokete we mathare, but you are there and you are sober and you are alive. And when you are strong and you are healthy, you know that you can possess your destiny. Praise the name of our Lord. We appreciate God because of good health. Let us appreciate the Lord with a shout. Hallelujah. Amen and amen and amen. Gayore tomaga bura yure, Gayore tomaga rioare, Gayore tomaga koge duma, Oshame weni hokate, Gayore tomaga bura yure, Gayore tomaga rioare, Gayore tomaga koge duma, Oshame weni hokate. Rwimbo udutirie kuroina tha 10 cio tuko riria njukirire na ndaikinya Karatina haria njikarire thi. I had to download it and sing it, the whole of it. Koguo riria ndaigua praise team maina, I confirmed mwathani ni kuri undu kwaragia ati Ngai ucio tumaga all the season to happen. Roshine ne kuma na mbura, kwage ithaa ringi kwage riua, kwage ithaa ringi turi service ya githungu, mbura nayo yaura, and you could not control anyway. It is him who did. Ucio ni wanyitete miturire itu. That has to live, it is God. Has to walk, it is God. Onawe kuinira Jehova ne Ngai, angiuga tumie na ndokwaria gutiri undu ungika. When you remember the works and the wonders of God, my sister, don't kufatara kwirwo ati oya guoko gwaku na iguru inua juu tena, pande hii tukarutithio wera wa ma exercise goko ukanoga. But if it is comes from your heart, we koraga ni orire, we koraga no oire moko na iguru, ni undu ni urataukwa ohoro wa Ngai uyu. Mwathani arogocwo. I love God with a passion, because I know uria njikeire na kuria ndutete. Umuthe gwitu ni kafuri kandikitwo Lilian Waithira wa Kapeo, no Ngai akiraga nanie na akiuga wera wakwa nduri urathira. Ni undu korwo ni ndathikirwo Karatina mutingianyonire, korwo ni ndathikirwo mwana wakwa ngituraga ari wika, but because our God is faithful, I am alive to proclaim the goodness of God. I don't take it for granted. I know it is God. If I can give you my testimony, I need to write a book, because every time I sit down and I cry, not because of me,
but because of my destiny. Praise the name of the Lord. Niondo nekore ando nekio mwathani augaga githima kiu gitikana hwe mai ti undu waku no nigetha uturi uheaga andu aria angi nikuri andu makuroraga hindi iri oraina tori ugutotongoragia haha the choir. Today you have done marvelous. Hindi iri muraina nikuri ngoro cia andu mwambararirie. So thank God that you are there. Na ngoma cigwo guo na cigwo guo, because we shall not die before our time. We are not taking our destinies to the grave before we accomplish the will and the purposes of God. We are not burying businessmen and business women. Ariamage lift our county. Yeah, we are not burying elders. We are not burying women. Guilt. Totiradhika siana sitareireo nera matuda. Makiria mana tora masharagia. Praise the name of the Lord. Omothe turari ohoro wa our health in connection with our destiny. Thimwere turahetwo ni about Jehovah Rapha, Ngai uria utuhonagia. Na ngekoro ni kuri kindu ngomara target metorere-ini ni aramenya hindi iria aikia kamugwe ka your health ni ahota kwenyitira destiny yaku. Ni kuri andu mangiatwekire great people. Na hindi iria ngwiciragia horo wa message yo ndaikara haha in the second service, ndaririkana horo wa mutumia uria woinete gikombe giki ni kiaruo. That woman has an amazing voice, but today she cannot even leave her bed for years because of a kamugwe that attacked her health. Today she is in the bed, a woman with a great talent. Praise the name of our Lord. How many people have we buried in the grave prematurely? Through health challenge. I have a friend, a guy who was an entrepreneur. Modo edagia megoda. Muthenya omwe ahetokeire handu hetagwo Juja farm. Yoshio wagia accident. Today the guy is bedridden. Ajiraga riria ni johagwo pampa ne mutumia wakwa. And when I look at that, I see a destiny that has been bedridden. Muthuri ongererutira mawira. Omothe wateithagirio ciana ne muingi. Shikata. We are refusing in the name of Jesus. Our destinies goma no nginya cirekie. Ni kuri andu manyiteirwo destiny ciao waikeirio kimurimo uturaga na kimurimo utangithie kuri ohotaga guthie mbere. Our destinies kirekano gia twira thiine wa ithoma riria rituthomire ria gututongoria. And it is the theme that we have been having in this parish. Numbers 13 verse 30. Atenake karebu agekiriado. Akemena, we can possess the land because we are well able. Atenotwenye itora area tuarirwa despite marimo mashio morona. Because we are well able. When you say I am well able, nekuga I am health. My health is okay, I can possess. Hakirishia kwasia sawa, I can possess. Ona yakwa nejeteketia despite marimo, I know I can possess. So when you have the challenge, know that the enemy is targeting your destiny. The land is there. The opportunities are there. None kore komwa mirango ehigagwo ni undu wa health challenge yaku. Kirekano gia twira horo wa mundu wetagwo muthamaki Jeroboam. Jeroboam agiciria no itheru ro agithaka na ndungata ya Ngai hindi iria raheana nabii akiorota ndungata ya Ngai guoko gwake gukirugama uguo na gutingiacokanire ringi. Kiria Jeroboam ambiriirie kuona ni uthamaki wake ogithira, because how can you be a king guoko gwaku guturite uguo? Na ni njue kumworota ndamuorotire na gukwa muorotire na kuriku. Kogwa angekoro kuri maundu rabatara gucaina, you will never do them again. Angekoro ne kuri undu kubatara gwekana guoko kou. So he knew no ndomo ngetoma thamaki waku orogame. It is because your health has a challenge. Tia mani thini wa
makatibaga gutiri undu tocio ati no urugamio if you have a health challenge. Muthamaki witu president na tumwendete no erwa ikare thi angikorwo na health challenge. So this person has a destiny. No riria nire guoko gwake uria gwaikarire ambiriirie kuona thamaki wake ugithira akiambiriria kuona maundu arekaga ndekuhota kumeka kirekano kirauga agikaira munabii akimwira woi thaitha Ngai waku guoko gwakwa gucokane. That is the cry God is telling us to cry. Don't just sit and watch. Don't just sit and do nothing. When there is sickness in your life, please can you see in a dimension of a destiny being attacked? Praise the name of the Lord. Thine wa ithoma ria keri nitwathomero ithoma riraihu muno kirekano kiraheana ũhoro wa mũthamaki mũndũ wa jeshi wetagwo Jairo nare na kairetu kare karwaru no ngiona mandiko magesisitiza odo, then it has a lot of weight because the Bible is insisting even the age of this girl. She was 12 years. Mundu uyu ararira akera mwathani, please mwana wako hakuhe gukua. Kiria kiramuriria ne kuona ndathika mwana wa miaka 12 ekite atia. Mwana wa miaka 12 ne standard ketha ici tiretwo standard ne grade. Ona ne karakara amenya kana gagatuika ndagitari kana gakarora nako. So when he was seeing a challenge in that daughter, this man is seeing in a dimension of a destiny being hijacked of my daughter. That's why I cannot rest. Agaikara na Jesu, ona Jesu hijack kwani mutumia wa uragatha kame mundu cio daumire hau. Because reading the Bible, twahe horo wa mundu uyu niwe wathiaga kuhonerio kana gake. No gatagate-ine hagioka mutumia wa uraga. Akiamba kudivert crusade akiamba korora na goko. No muthuri ucio ndainokire. Ni andu mamukoraga makamwira tiga kugia murutani. Karia kwendaga kahonio re ona ne gakuire. I pray today we are not going to bury our children before they achieve their destiny. Tokuregana ciana citu when we cry unto the Lord, mwathani gakwa na miaka 10 gekete atia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And I want to divide it into 3. The physical health. The enemy will attack your physical health, attacking your destiny. Mutumia yo wauraga for 12 good years. Ask yourself, batumia mwathani arogocwo. Kehujia geke ne njwe no mundeithia. You can understand it better. Thiko ithatu oragia cigathirare. You can imagine from January to another January. Angekorwo ni kuri thoko mutumia yo ndangethie. Angekorwo kuri handu hageteo harathuranwo mutumia yo ndangethurwo because there is a challenge that has put her down. Her destiny was hijacked. Praise the name of the Lord. Ndirionire kamweke aririkana uria acaritie. Her wealth was destroyed. Ageria guthiururuka kungikorwo ni kuri family ona ndigwetagwo family ya mutumia uyu kana ni kirikaniro giakwa hihi gitona. Kogwo mutumia uyu, she was a potential woman, but who would sit with a woman bleeding for 1 year, another year, another year? Muthuri ucio arora kauga mwari wa ithe witu ona ngwendete njetekeria na mwathani arogocwo miaka 12. Kogwo angikorwo ni kuri family yathondekagwo ni mutumia uyu, gutire na family iretanio na mutumia uyu. Shikata. We refuse our destiny to be hijacked. Ati ciana ingiageire ni kuri maundu magiririe ciana. Maundu ingiekire manene because of my health challenge ne kuri maundu itagenyitira. Today I want you to pray with a dimension of seeing the destiny. Angekorwo wena murwaru mucie wena murwaru thibitari, eheria meciria makuriha hospital bill, but look at a destiny. Tarara baba wanyu ucio murwaru uria wekaga maundu ati thaici muramwekera from A to Z, kamucara gaku gakeingera
kuraria gwaku we. There is a destiny hijacked. Praise the name of the Lord. We are crying unto the Lord Jehovah Rapha. Na todoe gai mohonania. Mwathani turarira because of our destiny. Ni ndorere haria ka account ga kware. Jeroge nake agathoma na ndui. Ukigia tubesha. Anga mami ndare na dawa cia pressure. Anga mami ni arekire. Anga baba nake ni arekire. Na nowe muthiu na mbere kwanyu Karatina na no gathoko kufanagia haria thoko. No ukiuga ni gwikira ningi account ona account ni ciariganire. Ni undu wa the destiny ambayo imeshikwa because of a health challenge. I came to wake you up from your sleep. Please cry unto the Lord like Jeroboam. Muthamaki akirerera ndungata ya Ngai akimwira ndaguthaitha ndukae kundigana guoko guku gwaku ndaguthaitha ni undu ndihota guthama karenge ni kuri maundu megukuama if you don't attend to my physical health. Praise the name of the Lord. Tuthomaga horo wa muthuri wa ikarite miaka 38 years. 38 years. Modo miaka 38 ucio ni mundu ngire na family ciana ringi DQ form 4, but he has no achievement whatsoever even one. Chineke ona kamwagwa ngionania. How many doors have been locked ahead of us? Ware na kabiathara na ndwabangite gukahinga no tondu ni warwarire. Andu aria manjoe ni moe kuri mutu wa curu nyendagia, and mostly teenagers with arthritis people. Na marifoti maria heagwo ni andu ni matumaga ndire muno ngendia mutu ucio. Riria ni mami arwarire maguru agagandire mugongo ni uturaga mutumia wethiagira mugunda riu aturaga mucie amona ni kwa makianuragwo heho ni yaingirire gutiri undu angika. Yani mutumia wahotaga gwikira maundu make riu ikarite nyumba visitagwo ni ciana. I pray for divine health today. Jehovah Rapha, may he heal you because of your destiny. Nigetho nawe proclaim kiugo giki gia Caleb ati itora no twakwanyitira because we are well able. Caleb oyo nawe arauga ona mwana ndigatheka miaka 85 mutikahuthie ndrigwa ta ndeka mwana ka miaka 40 because this person is healthy. Riu yo hindi iria wecokaniriria twaku etungumania wahota kwigurira kiria na kiria riu ningi ndungihota kuria o hindi wambiriria guthukuma wega niguo makwira ndukaria nyama ndukanywa iria riu ukamaga ndukanywa cukari ucio urahotire kwigurira daimono iciratoma. We must enjoy what we have worked for in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Kirekano kirauga munge kanjigwa na monjathekere indo iria njega ciathi ni cianyu. Waenda kufucuca magego wina miaka 40 tindungihota kuria nyama. Kataa nayo. Praise the name of the Lord and declare like David, I will not die, I will live. Shokithia daimono icio. Regera hau ta ithe wa Jairo. Regera hau ta mutumia wa miaka 12. Akiuga no korwo kirende nene ni njui maundu maria mahingiriritio ta mutumia ni njui. Kungikorwo kuri maundu makenagwo thiini wa kihiko miaka 12 ndioe kou ni kuga atia ndingiuma ndathie kaburi ni njui atia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Stand and declare to the enemy, I will possess the land because I am well able. Physically I am well. I am strong. Denamoko I can possess. Wei horia moro wa ithe witu. You woke up, you are well, you are strong, you are healthy. Ngai no agokurathima. You can possess the land. Your destiny is still there. Na nikio Ngai arera ciana cia Israeli mungikajigwa na monjathikire mirimo yothe ya Misiri ndikamurehithiria. Ungirona 90% ya ministry ya Jesu Kristo, it is healing ministry.
Go and research. You remember the story yaka mutumia watorete inamete for it was 18 years. Atorete inamete. Acemania na Farisayo maramunegania te tondu ni ahonanirie sande. Amoririe sande netake na mundu uyu atorete inametio ne daimono gutiri undu angeka. Miaka 12 onokorwo ni muthenya wa thabatũ. This is a destiny that is hijacked. Praise the name of the Lord. Stand up and declare my destiny will not be hijacked by the enemy. Hallelujah. Gomarato ikeria oguo. Mutwe riu turirwo ne mutwe kuma kiroko ginya hwaine. What can you do, mama? Hakuna. Mugongo waguturire nie ne dirikanaga ne ndaturagwo ne mugongo. Design ire othia akoroga moguo gathie gukirira oroko ria koguo ginya na nguo ndungihota kuhura, ndungihota gwikira tumaundu twaku. My destiny will not be hijacked. I declare full health. Jehovah Rapha, Ngai muhonania. Ulituma neno lako nipone. Wewe ni Mungu mponyaji. The other one that the enemy attack, you may be physically fit, but because of the challenges of life, your mental health has been challenged. Mwere waku ndore na thina. No wakiroguo waririkana kawira urari nako ni urahingire, maundu urari namo mega, kabiathara ni karathire, no wanjia gutahwo, mundu urari iguru ni ambiriria guka thi, mundu ucio kona mundu uraragia ni atiga kwaria, ni undu nake ngoma huthira ka murango kau to attack your mental health. Nikiorona andu aingi magithie into depression, mundu tarari na pressure na nathie guthimwo hindi imwe ndari na maundu maingi mangiaga. Uguo thimetwo uguo agithie 200 ageria kuguithio ekirema, ngitwo ni ndagitari munene, ngirwo waithira kuma riu ukwambiriria kunywa ndawa cia pressure, na kai umenye ndawa cia pressure ni for life. No ni kaundu ka challenge kanini kangia. Ndiragatha Ngai ni undu ni ndari na hinya wa kwira daimono ni ndikomeria ndawa cia pressure. Kirema giki Ngai njehereria ngikorwo nikio gigutuma ndure nguite ndawa na muhuko. Our mental health has been challenged. Urarera twana wega, o hindi wagatwara university, urakarora uguo waririkana uria wanarimia mabuti ni undu wako, kiongo gikaruga. Atumia mwathani agocwo. Tuombe Mungu hata wakati challenges zimekuja mpaka za familia, reke head yaku ikarere sawa sawa, nigetha uhote gutua matua mena akiri na mena mwereke. It is not directed by your emotions. Ugithoma thiini wa Exodus 34 verse 12. Ni kuri mutumia wetagwo Rachel. Rachel ni undu wa kugia mwana na ruo ruingi muno. Hindi iria aragia mwana agigeta Benoini na gutaura ni ruo ni undu wa mathina maria agereire. Ni undu mentality ni agio ni ruo ruu akeciria ona kana ngogweta ruo. But I thank God there was a Jacob around. Kiuga mwana wakwa ndegwitwo ruo. Me my mind. Onokorwo ni tugereire mathina, ndigũtũmĩra situation ĩno ngoma, ndegũtũmĩra kanya gaka ndamuke ciugo ikũndũrĩria mwana na mathina. Praise the name of the Lord. When we have gone through challenges of life, nĩ iratũma to develop bitterness. Ukona mundu ucio arakaraga oro uguo nduramenya kana ni mukenu kana ni murakaru rucini mugutiganite nake mwega. No ni undu kuri maundu maramugia urathie kumwareria akwira we tigana ni ukarigwo Ngai riu ningi ngwikire atia mwathani micii ina thina mutiganire rucini no tondu ni athire na kuria hari karoni kamutindikite muthia roka hwaini oririo gwiciretie orio kumukandira tumikando twega ona ndangiria ni undu challenge ya mental. Mwagia na hanini oguo kaigua coffee. Praise the name of the Lord. I pray that God will help us. Even when we are going through the challenges of life, era mwathani nyitira hakiri ciakwa, nyitira ngoro yakwa Jehova, reke gukie, reke ndige kwandika ka message kau. Omuthi uthi urara yukiria tabarira iria yetagwo ya njera-ini citu.
There are people who did silly mistakes because emotionally, mentally there was a certain pressure. Ukaigua mundu anie ndarakarire ngioya kahiu ngimuthesha ndari araicire ndamuthesha no no wamutheshire uturaga nje. I pray Christians in the name of our Lord. Madoku ya kamba weite. Madogo thie kuhora ndawa nywe. Madoko rwara depression yo tarare nacio. Doko nywe madawa ma pressure sukari wa batagio ge ikorokaga anyhow. May the Lord help you to overcome for the sake of your destiny. Hallelujah. For the sake of your destiny. Kuri madamu arakarire ni undu muthuri uria wa muhe kana nda kumuteithia akioya kana kau agithia agigaikia ruwi. Riu kana wakoria kena destiny. But because of the challenges arageire kana wega koguo ndari na physical challenge. Health is okay. No ni atinia destiny ya mundu ungi na onake ni ereherera mathina ni undu wa maundu maria eka no horo wa kuhiukirwo. Let us pray to God. Mwathani, you remember the case of David. Hindi ria roka imete wega mutumia nake ogwitwo mitaka akamwira uroko kiinaga nguo ikiohokaga mbere ya hiki agake nake ni undu wa kuhiukirwo akimuikia kiugo mutumia wake aturirie atari agia mwana. Isn't that a destiny that has been hijacked? Yes. Praise the name of the Lord. Mundu ogwitwo Jacob akiruma ciana ciake akiuga Reuben, unstable you shall be. We gutire hindi ugathere maonare ati ni undu ni athire gitanda na kahiki gake agekaruma. Until Reuben encountered the servant of God Moses, another destiny was hijacked. We pray in the name of Jesus. Please may the Lord help you. Hold your temper. Manage your anger. Manage your stress. Manage your emotions so that you don't destroy your destiny for tomorrow. Hallelujah. And the other one and the last one, it is our spiritual health. Gomara monego ko attack physically, ona emotionally. Kiri aranina ni ngoro yaku. Kirekano kirauga hindi ria ngoma hoyaga rutha akanina mundu gwitwo Ayubu erirwo thio muikirie mirimo na indo iria ingi ciothe no gitira ngoro yake. Kirekano kirauga thiini wa Proverbs nyamuhari wa 23 makeria mogitiri uria ungi wothe ndamuthaitha gitagirai ngoro ya cianyu. Ona maundu moka maritu mware wa ithe witu era ngoro horere. Hare Jesu horera horera era horera. Praise the name of our Lord. Mundu honete ngoro tari murwaru omena kiugo kiria kiugaga from the abundance of the heart the mouth will speak. Hindi ria murona kuhotwo areinaga tutiumburaga kuhotwo tumburaga turia hotani aria arwaru riu ni moige aria theni riu ni moige aria marotwo moige. Ndwaru ona hindi ria ragerera mukuru ine ni uri hotaga kuga ta Daudi ona riria ndiragerera mukuru nduma ta yage kuo ni joy gutiri undu ingetigira ni undu Jehova ari hamwe nani. These people speak faith. These people are able to speak things. Uramukora mwana wa ithe witu na niguo kanditwo ni maundu agakwira nduma ni otuko na kiriro ni giotuko ni joero cio no ngakena na kurira gwakwa gwotuko gutikugiria kena kiro because I know my Redeemer liveth. Ucio ni mundu tarwarite ngoro.
ucio ni mundu tetekageria ngoro yake hotwo. Oguo niguo Ayubu augire ona ikonde ici cia mwiri uyu cingithira maitho makwa ni makeonera Jehova bururi wa aria me muoyo. Praise the name of our Lord. I declare unto you, ona ungiatakwo ne wa your physical health, ona hakiri ciaku atindekererio maundu, ngoro yaku ndekana rware, funga roho yako isitafuke, that you will still believe in the Lord. Caleb was able even in the spirit. Hĩndĩ ĩrĩa angĩ marona marimarimo, we arona bũrũri ũrĩa twereirwo nĩ Jehova, na bũrũri nĩ tũkwĩgwatĩra. Arĩa angĩ makiumbũra kũhotwo, ũrũgamaga mũciĩ ũcio kauga niĩ nĩ njũĩ gũkũ Jehova nowe gũthamaka, gũtiramakania gũrigana, but I know Jehovah Rapha remains our God in this house. Ngoro cianyu itikanahotwo, ngoro cianyu itikanarware, ngoro cianyu itikanarwo nĩ hinya, ngoro cianyu itikanathanganie. May your spirit be strong in the name of our Lord. Praise the name of our Lord. 3 things, and I sit down. When you encounter all these things, number 1, please accept. If you have a physical challenge, if you have a mental challenge, ngoro yaku ngeigwa nĩ terorwo nĩ hinya, please accept and cry for help. Andũ aya nĩ kwanĩrĩra manĩrĩire, akiuga mũthamaki Jeroboam thaithanĩrĩra kũrĩ Ngai. We are dying because we are not speaking. Men are dying because they haven't closed their heart. Tutirenda gũcamba. Ngũkwĩra nĩ ndĩraura mĩeri 2. Ngũkwĩra nĩ ngĩaga nda ikiumaga. We are dying because of our ego. We are not able to speak out. Praise the name of our Lord. If you have a challenge, if it is a health challenge, please seek help. Go to hospital. If it is a mental challenge, please seek a counselor. Talk to somebody. Ngoro yaku ngeigwa terorwo nĩ hinya nĩ tũrĩ na athuri a kanitha. We have spiritual leaders. Please go and sit down with them. Let them encourage you with the word of God. Ndũgetĩkĩre kũhotwo. Tusimame na miguu yetu. I just want you to take 2 minutes. 1, thank God because of your health. Secondly, please pray for yourself and your entire family, that our destinies will not be hijacked in any way through a health challenge. Mwathani nĩ twagũthaitha. Niĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ ngĩthaitha Ngai. Niĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ ngĩra Ngai. Maybe wena mũndũ mũrwaru kana ona wewe mũrwaru, kana wena mũndũ ũkomete thibitari. Please cry for them because of their destiny. Kũngĩkorwo nĩ kamũguĩ ngoma arenda kũma-attack nĩ ũndũ wa destiny yao, declare with a voice that I shall not die, but I shall reach to their destiny. The Lord says that I have good plans for you, plans for good and not for evil, to give you a future and an expected end of your life. Mashakayara maboria katayara hande, rima sheketaria bakoria na mahana babo sheketa. Mwadhani tohitherenge Ngai, tohitherenge na twagũthaitha. Na kũrĩ marenge ikaro gĩake Jehova, and they are struggling because of their health. Angĩ Mwathani nĩ kũrĩ opportunity maremirwo nĩ kũingĩra because of the health challenge. Jehovah Rapha, we cry unto you. May you stretch your mighty hand and heal them. May you reach out unto our parents, reach out unto our children, reach out unto our family members. Ora munyamuri wa mirimo thĩinĩ witũ Jehova, ona thĩinĩ wa family citũ Ngai, because of our destinies, God. When we face challenges of life, oh God, help us that we shall be able to overcome. Na makeria twahoera ngoro citũ Ngai, twahoera ngoro citũ itikahotwo. We are going through difficult times, but we refuse to succumb to those situations. We refuse to succumb to the economic challenges, God. We refuse to succumb, my Father, kũrĩ maũndũ marĩa mara-affect bũrũri. Gitĩra ngoro citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere kumbũra wĩtĩkio atĩ nĩ tũĩ ũrĩ mwena witũ. Ni tabibu
wa karibu, tabibu wa ajabu. Father, heal us, Lord. Kuria turahonete, turarwarite Ngai tuhonie. Ange matiagitio ngoro ciao Mwathani makaga nginya kirigiriro gia gutura. Heal them, Father. Secure their destiny. Wakiririe mwana nginya andu maheanite marifoti ni akuite. But you said she is just sleeping. She will wake up. May you declare unto our situation iria irahanite ta ikuite, kuria turahanite ta turitwo ni hinya ta tuthireirwo Mwathani. Speak unto them. Call them like you called this girl, Taritha Kumi. Arise and walk. Father, do it to the glory and honor of your name. For this is our prayer of faith in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Evangelist Riri Ngai akurathime na thina mbere na gukuhuthira mugunda-ini wake. Mahinda maya tukuhe Elder Macharia atutongorie kurehe indo iria turehire nyumba-ini ya Ngai. Nyenerere othe menye atewe newe otahotago etago kehoti womothe guinera mwetwa wakwa rwimbo nyenerere othe menye atewe newe otahotago etago kehoti womothe kejoe mokoria remboyo ikino we moto ereri na nowe kayoria wehinya muru munene wa bara Matiero,
Jehova niwe Ngai wa ma. Mokoria wemoyo nikinowe moto iliye na nowe Gayoria wehinya muluri munene wa bara Mokoria wemoyo nikinowe moto iliye na nowe Gayoria wehinya muluri munene wa bara Kuriai Inyawage kowe kuno Dente sware moyo Eshira Yanema muragano Iti umoteare moyo Kuriai Inyawage kowe kuno Dente sware moyo Eshira Yanema muragano Iti umoteare moyo Mokoria moyo Nikinowe mono Athani agocwo arĩa othe marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 moke na join deacons haha. Mokoria moyo Nikinowe mono na nowe Gayoria wehinya muluri munene wa bara Ngai tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho Mwathani tondũ kuma rĩrĩa tũkire nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩ ũtũrathimĩte na ũgatũhũnia ngoro citũ Mwathani, ũgaciambararia na ũgaciĩka maũndũ mega. Makĩria ihinda rĩrĩ Mwathani twĩna ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici twarehe mbere yaku Mwathani, iria ciumĩte mĩhuko-inĩ itũ Mwathani. Ithuĩ Mwathani ti ũrĩa tũrĩ na nyingĩ, no ũndũ tu wa gũtũtua aramati nĩkĩo tũracirehe na kũrĩ we, cirĩ kĩonereria kĩa ngatho citũ Mwathani na gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ citũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrathima. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ũndũ wacio Ngai mwega na mũigua-tha, ũcirathime na ũciamũkĩre irute wĩra waku kũringana na ũrĩa ũngĩenda. Mwathani tũteithie Jehova Ngai atĩ o ta ũrĩa ũgũthiĩ ũgĩtũrathimaga na indo na irathimo nyingĩ Mwathani, tũtuĩke tu aramati acio Mwathani tũkĩmenyaga we nĩwe mwene cio. Mũthamaki mwega tũteithie gũikara tũgĩathĩkagĩra kiugo gĩaku Mwathani, tũciathe no tũkanareke citwathe nĩgetha itikanatũrute wega-inĩ waku Ngai. Gĩtũrathime Mwathani no twĩke wega. Thengio Mwathani tondũ wa aya Mwathani makinyĩtie nyarĩrĩ ciao kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha Mwathani marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 o ta ũrĩa Mwathani ũtwathĩte kiugo-inĩ gĩaku. Jehova Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndamathĩrĩra kĩrathimo gĩaku kĩrĩa warĩtie kũhĩtũkĩra kiugo kĩu gĩaku, atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, atĩ Mwathani ũgũtũikũrũkĩria irathimo, atĩ ona nyũmba citũ itingĩhota gũci-contain. Mwathani gĩtũrathime no twĩke wega, tũrumĩre memenyi iria ciũkaga gũthũkangia na kũnyarira wĩra wa moko maitũ Ngai, o kũringana na kiugo gĩaku Mũthamaki mwega. Ngai mwega na mũigua-tha maririkane o mũndũ harĩa arutaga umithio wake wa mũthenya o mũthenya Mwathani, arĩ mĩgũnda-inĩ, arĩ biacara-inĩ kana wĩra wa kwandĩkwo. Ũtũteithie Mwathani gũikaraga twĩiguĩte na tũmenyete atĩ Jehova Ngai irathimo ciothe ciumanaga kũrĩ we Ngai. Tũteithie Jehova Ngai gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩgũkenia na makĩria harĩ kũrehe indo ciaku thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ ũguo aikarania hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ tũthiĩte gũkinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai tũkenda kwĩneana moko-inĩ maku, makĩria tũgĩthiĩ kinya kiumia gĩkĩ kĩerũ tũrambĩrĩria. Mwathani tũgagũthaitha ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũgagũthaitha Jehova Ngai ũtũtongorie, tũgagũthaitha Mwathani ũtũrũĩrĩre. Thiĩ mbere itũ Jehova Ngai, ũtũthondekere njĩra harĩa hatarĩ njĩra, mawĩra-inĩ maitũ, mĩciĩ-inĩ itũ, bamĩrĩ-inĩ citũ Ngai. Makĩria reke Mwathani tũthiĩ tũiganĩtwo nĩ wega waku na irathimo ciaku citume thutha na itũthiũrũrũkĩrie mwena na mwena. Gĩikaranie hamwe na ithuĩ no twĩke wega Mwathani.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara rĩu na hingo ciothe. Amen. Twakinya mwisho wa kiumia gitu kia muthenya wa umuthi na niĩ ngũmũtongoragiria gitagwo Wanjikũ wa Kimani na ndĩna gĩkeno kĩhonokio ngoro-inĩ yakwa. Tũgũcokia Bible Festival na kũina rwĩmbo number 73 iria njerũ na 59 iria ngũrũ. Romai niĩ ningwe ndangayo menya Genaga muno newe Tondo neojekaga wega na ukagenda iko ciothe Irio ciakwa iria neaga mai marĩa njuaga Ona Hello, Bwana asifiwe. Atumia a Women's Guild tucemania gũkũ kanitha thĩinĩ ndagĩka nini. Atumia a Women's Guild tucemania gũkũ kanitha-inĩ ndagĩka nini. That one you can be sure.